Thukuru wa imwana wa Njũmbĩ mwena wa Mathioya nĩ ũmwe wa thukuru igĩrĩ tu iria ciamũrĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo mwena wa Murang'a ta STEM schools, kuona cithomithagia sciences ciothe, mathabu, chemistry, physics na biology. President will come from this institution. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Frederick Mũrage akiuga atĩ thukuru ũyũ ndũheaga arutwo mweke wa gũcagũra subject cia sciences, na kwa ũguo arutwo 1200 marabatara laboratories 6, no makoretwo na rabu 4 tu. Shule ya Jombe ni kubwa. Tuko mikondo sita, six streams, na wanafunzi wanafanya masomo ya sayansi karibu wote. Wote wanafanya kemia, wote wanafanya fizikia, wote wanafanya biolojia na hesabu. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na maabara za kutosha. Makaya ma arutwo aya o gwata arutani na aciari makaiguo nĩ CDF ya Mathioya rungu rwa mũmbunge Peter Kimari na kwĩrutĩra gwaka laboratory ĩmwe gũkũ Njũmbĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano rĩrĩa arutwo marathoma sciences. Ni muhimu sana tuweze kuwa na maabara mpya ili masomo ya sayansi yaweze kuzingatiwa, na shule yetu hii ina uzingatifu mkubwa sana wa masomo ya sayansi. Kwa kweli tumetambuliwa kama STEM school, na STEM school huwa ni mbili katika kila kaunti. Katika kaunti ya Murang'a tuko na Jombe na Kamahuha Girls. Tumetambuliwa ili tuweze kusisitiza sana masomo ya sayansi. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja rabu ĩno nĩ gũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo na oho kwaũra mũrigo aciari a thukuru ũyũ wa Njũmbĩ kuona matigũcoka mĩhuko kũruta mbeca. Umuthi twĩ haha kũrehe ceki ya ngũkĩte kũrehe ceki ya mirioni 3 nigetha twakĩre thukuru ũyũ another laboratory, modern laboratory, na wĩra ũcio nĩ ũkwanjia na ihenya nigetha ciana iria ciĩ form 3, within 6 7 months tũkorwo tũrĩkĩtie mwaka ũcio. Kĩmari akiuga nĩ akoretwo agĩcokanĩrĩria arutani na kũgĩa na mũcemanio nao, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũkĩrĩtie gĩthomo gũkũ Mathioya. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nginya ona aciari nĩ magũtake keen interest na gĩthomo gĩa ciana ciao. Niĩ nĩ njũĩ twĩna very committed teaching fraternity, matongoretio nĩ the principals arĩa twĩ nao, ona nginya ona directors aitũ a education na TSC, na njuge nginya ona TSC nĩ tũheaga support nene mũno to ti thukuru nyingĩ gũkũ gwitũ ciĩna shortage ya arimũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Hello. We are together. Mmefurahi?